maritũ mũno kũrĩ kambuni iria ikoragwo irĩ na ciũthi cia kamarĩ na mawatho maya marerĩkana rĩu KRA nĩ ta kũnyitia ĩnyitanyitĩtie kĩana no ona ũrĩa mũndũ akĩoha mbũri ohaga agatiga na ĩkĩra gakundo nĩguo ndĩkeite rĩu andũ aya a KRA nĩ marohorire gakundo kau tondũ kũrerĩkana kambuni iria ciothe ikoragwo na ciũthi cia kamarĩ o mũthenya cikĩhanda thaa mũgwanja cia ũtukũ 1 AM nĩ nginyagia ikorwo imenyithĩtie KRA ũhoro wĩgiĩ mbeca iria monganĩtie nĩguo kũmĩhotithia gwĩka ithabu rĩayo na ĩkorwo ĩkĩmarenga mbeca. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 kĩrĩrengagwo harĩ ciũthi ici cia betting na nĩ ũgwĩkora kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ 20% charge ĩngĩongereirwo gũkũ nĩ rũhonge rũrũ rwa KRA. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga mbere nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily. Na nĩ ndaikia maitho ningĩ ndawona rũgano rũngĩ rwĩ karatathi ga 14 atĩ kambuni ya thimũ cia moko Safaricom share ciayo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ irakoretwo ciambatĩrĩte. No rĩu kwa ihinda rĩa mbere share cia Safaricom nĩ iragũire. Na nĩ ũgũgĩkorwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa magĩtariĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ ya share. Karatathi ga 14 nĩko gatenderetie ndeto icio ngathĩti-inĩ ĩno yandĩkaga ũhoro wĩgiĩ biacara ya Business Daily. Maigĩrĩ na nĩ gũkoretwo na task force kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩkĩ. Riboti-inĩ ĩyo ya mbere nĩ yendekithie ciana ici ithomere o gũkũ mathukuru-inĩ ma mũthingi no ĩkiuga ciana ici icenjie uniform toguo watũmenyithia. No maabitha a gĩthomo mambĩrĩria kũigua kũrĩ inegene na thirikari nĩ mokire na kaũndũ getagwo na gĩthũngũ rider. Yaani nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, no mũndũ no acagũre gũcenjia kana age gũcenjia tondũ maroigire mwana angĩaga uniform ĩyo ĩrendekana ndagĩrĩirwo kũgirio gũkorwo agĩthoma. Mũthuri ũyũ wĩtagwo David Abuhasa nĩwe ũtetagĩra aciari othe marĩ Kenya na nĩ ahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ga kerĩ ũngĩenda kũmuona. Araria na mĩario yake akoiga atĩrĩrĩ, borithi na nurses makoragwo na uniform ihanaine. Yaani mũthigari ũngĩenda kũmenya ũyũ nĩ mũthigari nĩ ũkuona uniform. Na aroiga uniform iria ciĩhumbagwo nĩ borithi rĩ kana nurses rĩ ticio itũmaga atĩ mũndũ arute wĩra. Nĩkĩ kĩratũma atĩ no nginyagia mwana erwo athiĩ na uniform ngũrani ta mũndũ wathiĩ wabici na nginya ekĩre tai. Rĩu nĩ aroria ciũria akenda ũhoro ũyũ aciari matige kũhatĩrĩrio tondũ nĩ marerwo mathukuru-inĩ mamwe aciari marerwo makagũre uniform ici either ũgũre thukuru kana ũkerwo thiĩ ũgũre nduka na handũ hana. Gũkerĩkana ici nĩ ciĩko cingĩcangĩra ungumania nĩ ũhoro ũrĩa aciari mararegana naguo. Na aroiga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo ihinda mũciari ũrĩa ũkũhota kũgũra uniform yerendwo rĩ agũre na etĩkĩrio kũgũra harĩa ĩroneka kana nĩ gũtumithia no ndakerwo akagũre thukuru na rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Mohoro-inĩ maitũ thaa ĩmwe nĩ ũkũigua nao nĩ mathukuru private gũkũ Nairobi maroiga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrakiugire nĩ ĩrandĩka arutani 10,000 rĩu arutani othe nĩ maraihũririe wĩra mahota gũtigwo matarĩ. Mathukuru ma private ndiendekwanĩrĩra gũtigĩrĩra kambuni iria ikoragwo irĩ na ciũthi cia kamarĩ na mawatho maya marerĩkana rĩu KRA nĩ ta kũnyitia ĩnyitanyitĩtie kĩana no ona ũrĩa mũndũ akĩoha mbũri ohaga agatiga na ĩkĩra gakundo nĩguo ndĩkeite rĩu andũ aya a KRA nĩ marohorire gakundo kau tondũ kũrerĩkana kambuni iria ciothe ikoragwo na ciũthi cia kamarĩ o mũthenya cikĩhanda thaa mũgwanja cia ũtukũ 1 AM nĩ nginyagia ikorwo imenyithĩtie KRA ũhoro wĩgiĩ mbeca iria monganĩtie nĩguo kũmĩhotithia gwĩka ithabu rĩayo na ĩkorwo ĩkĩmarenga mbeca. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 kĩrĩrengagwo harĩ ciũthi ici cia betting na nĩ ũgwĩkora kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ 20% charge ĩngĩongereirwo gũkũ nĩ rũhonge rũrũ rwa KRA. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga mbere nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ĩno ya Business Daily. Na nĩ ndaikia maitho ningĩ ndawona rũgano rũngĩ rwĩ karatathi ga 14 atĩ kambuni ya thimũ cia moko Safaricom share ciayo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ irakoretwo ciambatĩrĩte. No rĩu kwa ihinda rĩa mbere share cia Safaricom nĩ iragũire. Na nĩ ũgũgĩkora ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa magĩtariĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ ya share. Karatathi ga 14 nĩko gatenderetie ndeto icio ngathĩti-inĩ ĩno yandĩkaga ũhoro wĩgiĩ biacara ya Business Daily. Maigĩrĩ na nĩ gũkoretwo na task force kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩru wa gĩthomo gĩkĩ.
Riboti ni yo ya mbere ni yendekithie ciana ici ithomere guku mathukuru-ini ma muthingi no ikiuga ciana ici icenjie uniform toguo watumenyithia. No maabitha agithomo mambiriria kuigua kuri inegene na thirikari ni mokire na kaundu getagwo na githungu rider. Yani ni ta kuga atiriri no mundu no acagure gucenjia kana age gucenjia tondu maroigire mwanange aga uniform iyo irendekana ndagirirwo kugirio gukorwo agithoma. Muthuri wetagwo David Abuhasa ni wotetagira aciari othe mari Kenya na ni ahuritwo mbica karatathi-ini gakeri ugienda kumwona araria na mĩario yake akoiga atiriri. Forithi na nurses makoragwo na uniformu ihanaine. Yani muthigari ungienda kumenya wo ni muthigari ni ukuona uniformu. Na aroiga uniformu iria ciehumbagwo ni forithi ri kana nurses ri ticio itumaga ati mundu arute wira. Nikii kiratuma ati no nginyagia mwana erwo athie na uniformu ngurani ta mundu athie wabici na nginya ekire tai. Rĩu nĩ aroria ciũria akenda ũhoro ũyũ aciari matige kũhatĩrĩrio tondũ nĩ marerwo mathukuru-inĩ mamwe aciari marerwo makagũre uniform ici either ũgũre thukuru kana ũkerwo thiĩ ũgũre nduka na handũ hana gũkerĩkana ici nĩ ciĩko cingĩcangĩra ungumania nĩ ũhoro ũrĩa aciari mararegana naguo na aroiga nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩheo ihinda mũciari ũrĩa ũkũhota kũgũra uniform yerendwo rĩ agũre na etĩkĩrio kũgũra harĩa ĩroneka kana nĩ gũtumithia no ndakerwo akagũre thukuru na rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ mohoro-inĩ maitũ thaa ĩmwe nĩ ũkũigua nao nĩ mathukuru private gũkũ Nairobi maroiga atĩrĩrĩ thirikari ndĩrakiugire nĩ ĩrandĩka arutani ngiri thate rĩu arutani othe nĩ maraihũririe wĩra mahota gũtigwo matarĩ mathukuru ma private gutige gukiania tondu nangwe 2016 ni muthuri uria wetagwo Professor Kea riboti ino yarehire mogarũrũku no ikirikana ni yakinyangiriirio thi fairo ici cirombitwo ni rũkũngũ mũno wabici-inĩ cia thirikari hĩndĩ ya wathani wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta president wa kana na kũrerĩkana kahũa karĩa kaeragwo ni thahabu ya mũrĩmi karehaga mabirioni ma mbeca o mwaka o mwaka Kenya nĩ ĩrakũragia metric tons 130 o mwaka cia kahũa no rĩu cithiĩte thĩ nginyagia metric tons 40 ũyũ nĩguo rĩu ũigĩrĩrĩki ũrĩa wetereire mheshimiwa Rigathi wa Gachagua gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akena na akĩaria na ceceni ya Inooro TV mũthenya wa Jumabiri nĩ handĩkĩtwo haha oigire we nĩ ehotorete mũno gũtigĩrĩra riboti ĩno nĩ yahurwo rũkũngũ na ĩkorwo ĩkĩrutithio wĩra hena mbica ya mũrĩmi ũmwe agĩtua kahũa kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma Dekata 14613 ni mathamitio. Mathamitio ciumia igiri tu mbere ya mathukuru makoretwo makihingurwo. Kamiti ĩrĩa yandĩkaga arutani bũrũri-inĩ ĩtagwo TSC ĩgĩtongorio nĩ mũtumia ti ndagĩtarĩ Nancy Njeri wa Macharia yugĩte kweherio kwa arutani aya nĩ gũtigĩrĩra mathukuru marĩa marĩ na ũnyihu wa arutani nĩ magĩa na arutani a kũigana nĩguo kũhotithia ciana gũthoma. Arutani 10,000 ni amathukuru ma muthingi 10,938 nĩo mahũrĩtwo transfer na arutani 10,988 ni arutani anene kũrĩ na arutani angĩ 1,316 a mathukuru ma secondary onao marĩkĩtie gwĩkwo transfer kana gũthamio. Mathukuru marĩa mahutĩtio nĩ 226 ma secondary na kũrĩ na principals kana arutani anene a mathukuru ma secondary na nini yao mahingo 300 marĩkĩtie gũthamio ciana cigĩcoka rĩ cirakora hihi arutani mothiũ merũ. Nĩ Business Daily mũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma andũ arĩa makoragwo magĩkombithio nĩ mabengi nĩguo mũndũ akagũra kĩea agaka nyũmba agacoka akarĩha kahora kahora na kaingĩ nyũmba ici irĩhagĩrwo makĩria ma mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ marĩhi maya nĩmo wĩiguaga na gĩthũngũ magĩtwo mortgage. Rĩu mabengi nĩ mahaicĩtie marĩhi ma mortgage magakinya o maita matatũ. Ta rĩu nĩ ndakora ngathĩti ĩno ya Business Daily nĩ yandĩkĩte atĩ kaingĩ mortgage nyingĩ iria iraheanagwo nĩ cia gatagatĩ ka ciringi mirioni 9.2 no nĩ irahaicire kuma marĩhi ma njoherera kuma gĩcunjĩ gĩa 11.5 gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 18. Na rĩu ũngĩthiĩ woe mortgage ya ciringi mirioni 9 ũgĩaka nyũmba na ta rĩu woe kuma kũrĩ bengi ĩtagwo Middle East woete mirioni 9 ũkarĩha mirioni 24. Milioni 9 nginya ũrĩhe 24. Wendi ya kwĩra ciaicĩte maita matatũ triple. Haya, wathi kwa Guardian, woe 9 ũkarĩha 21. Consolidated, woe 9 ũkarĩha 21. SBM, ũkarĩha 20. KCB, mirioni 20. Cooperative, onayo no mirioni 20. DTB,
ona yoka ari ha 10 na kenda ire ina ingi hanini ni eco bank milioni 10 na kenda tu matidada tu haya ni marema Polisi ni mabeti ya weka uthuthuria ate ni kuri na muthuri uretwo Nelson Dereva Ajero uri akuratuika ni arethete ngangi nigetha yurage mutumia wake rugano rurathomate riria mutumia wake ugwitwo Lucy Jerry Muhami akorirwo agiuka guku bururi-ini na agikinya kiaru-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mweri wa November mwaka uyu wagithira riu kuratuika ati we doe ate andu aria matumitwo mamugire ni muthuri wake na nigetha mamuinukie nio mabangitwo nigetha mamu murage thutha wa kurihwa mwigana wa shiringi milioni imwe turuma ithano ici ni icio itaririo katathine egaka kambere gakere orondomwe na agagatatu gituingire katathine egakere uko niko ndagikora ati kuri mweri icio November mweri kana mweri 16 niguo akorirwo agikinya ati we uria ni wa miaka 48 ni akoretwo agiukite na imondo ciake ithatu na kabagi kangi agikuite agiuka Kenya o to uria makimenyerete kuma kuria kwao Canada kuria maikaraga na muthuri wake kuratuika ati eri aya mudogwe to Lucy na muthuri wake ati ni atengeri megatu na makoretwo magitengera kwa ihinda ria miake gukinyo 20 na magakorwo macokaniria utonga muingi muno uria utumite o mahote gukinya ria makinyite no kuratuika ati Lucy agitariria ni magaririe sori ni muthuri wake na agikimwira kwaheria kuonana no ati we riria akinyire guku Kenya ri undu wa mbere wa mumakie ni ati akorire andu aria mamwetereire meri twaragirwo na Prado agikora ni kanisa ni we kiho kiiru akora ni ngari njiru ri agicoka aingira ri handu ha gukora ndereva e wika ni akorire njamba ingi thiini wa ngari iyo undu ungi uria watumire ambe erite kamucemanio ni atiriri uhoro wa kuhota kuma karithiti karia urihaga ni tondu ni ukuikirite kiaro kia ndegeri matiahotire kuriha no he ngari yokire thutha na mundu ucio akirutira akiuga rekei ndimurihe akiona akimoria atiriri kai Kenya kwagiririe atia urateithio nginya ni mundu utoi gugicoka gukinya na hau kabere ri niguo ati njamba ino ingi iria yari na ndereva yarugire giti gia thutha na ikiambia kumuita hau niho mamutaria makimwira atiriri ithuiri turi arihe mwigana wa ciringi milioni imwe turuma ithano nigetha tukurage na hau niho aracoka gutariria ati ambirie kwaria nao akimatariria akimoria mukwenda atia agitariria na agikiuga inyi ndirenda munjohere na mutikanjurage nie ninguongerera mbeca icio ikinye milioni igire nigetha inyi mutikae gutuika ni mwanjuraga kuma hau ati ni mamuthiururukirie muno makidiscuss na nginya ati ni gwakinyire handu magikombora mukawa na magituika ni makoma no hau ria varari utuku haria umite Mombasa rundi umite kiaro kia ndegere he handu marugamire na magicoka gucemania na ngari iria yukire ya marihira parking fee riu ataririe akauga ni ari na guoya muingi muno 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 no undu wa gukimakania kuratuika atiri ni acokirie akionio ndumiriri gatagati ka oragani aya na murume ati kundu matariirie tondu nginya ni ciandikitwo guku muhia witu ri ati tareke nguthomere hamwe atafika saa ngapi alafu akamwira atiriri nilikwambia nilikutumia zile details zote atafika saa 4 usiku na nicio ni maakinyire kiharo-ini kia ndege na ikabangwo no guku thiini ri ni kuri kundu ngwendaga kuona ati sawa sawa ati sawa baba haina shida we nikimchukua nikimaliza story sinitawapigia bora mtakuwa on sawa akamwira atiriri ni twamuoyari ni twarekia nake ri ni tugukuhuria tukumenyithie ni rugano rwi na kia na thithi magitariria uria meranite nginya akerwo ati ena mbia nyingi muno akuite toni akuite milioni na kabagi kau gake kanini nari na thimu ithatu na ati magicoka nginya magiturorata maturorata na mutumia uyu ri na magicoka nginya makimwinukia ko nio acoke ni ta kugeria arageria kumutega nigetha aremwo ni mawira maria ahetwo gwata makonina katero aria makoragwo thiini wa sekta ya urimi president arakiugire ati maundu macio matiri na uma ni tondu we arageria guthondeka bururi oro ndumwe na economy itu no tungata uria arimi marakiheo araugire nie ndirenda okire ni tondu ekuria gwata gukoragwo gukirana na uhoro muno wa akahua oro
Orodomwe, enamasani, na raki ugate, elide araki aragia, elide igogona, liyama huya kurea Bomet Green Stadium. Ona togwa raugiri ya raugiri ya tirele. Uhoro wagotu ikate, wene ahete, Deputy President, wera wakuruwa na cartels aya, negoti gire rate, gotri mudo, urati guagisa aya. Noni araso ki arako mabuge, ya korea kirisho. Arame, dide, shame on you. Yes, shanokai, bio. Adi korono mudie murutanere, ginyagia aku murutanere mabanga na toyo mukero na mwacha goriruo mutungatire muingi mugacoka ati nyu murathie kurwa bara taicio ni uhoro wa gichonoko kinene muno kiria gikiriko no na kuria uguo magavana amweno cio ari tuvari maraki muririe itikira tu ati project ile sito twa na koroto kiambia itikae kurugama no na hau no aracoke aragicagura uria wakire mubunge wa kuria kinango ogwito Benjamin tayari edano atweke riu ni uri koragwo ruhongeni rukoria rwa isukiro si Ameriko itena ria miaka itatu uhoro wa thukuru magoti maroni mawato taliria ati uria mahambite nimo maundu maria makoreire mu Kenya maitho ati etererai ihinda ria uritu tondu ni riukite na mutire muraigwa uritu ni mukuigwa ici ciakata thine egaka kamugwanja gwata orere arutwo matanyito gucoka thukuru mweri uyu muthenya wa mwambiririo kiumia tuthiete no kwa mpesa pay bill number ndu no tuguteithiriria